budget-ini ndigukorwo kuma Julai 1 katete tore maundu meguikara na ni tondu taru ndeto icio ciothe riu cirarehwo muno ni tondu wa budget ni kigi thiini wayo no menye uhoro wigie manyumba nduri uratigithirio ni urehete mwari na njira nene muno makiria ikana kieji muti Raila arauga riu ri tondu president araugire housing levy is unstoppable guti undu mungihota gwika ndeto yo ni thiu ni muthenya utakinyite riu Raila nao ni maracemania rucio nigetha makorwo magikimenya uria mwerekero uria mekuoya wa mbere ni kuroneka no guthio barabara ni tondu bunge no nginya bill no ikorwo ikihituka gukorwo cigikwo koguo tukorwo tukiaria iguru rigie maundu megie budget na uria andu mathiete na mbere na kumeiyukia hena gikundi kirega guthia ha DCI ni kiariririo muno muthenya wa ira muno makiria mucemanio uria DP arathiete ari kanitha-ini wa AIPC niguo hari athika na ndeto yo ni rakorirwo ikiariririo na njira nene muno makiria gikundi kia mungiki ndeto yo tuko tukimemurika ni tondu na nie ndirarigwo niki kiratuma mbara ciri thiini wa community itu waria cia Jubilee Mugikuyu waria cia Mungiki Mugikuyu waria cia Njohi no Mugikuyu na ndironi ona Njohi nyingi ona ndituragirwo guku ituragirwo kuria aturirwo tukareherwo tunywe yukaga wega muno wega tukinyira koguo ngwiciria ndeto cia ruriri ni ifatariete ni irafatarania kuroro na njira ya mwanya muno makiria ni tondu taru maundu macio matatu mangetunina tugutigiao tondu maundu macio mothe matatu no matwerekererie bara-ini kana ngucanio-ini then ni gukahonokao ngwiciria the leadership ya Mount Kenya ni ifatie gukorwo igicemania maita maingi riu in the first place mekuo ni kwenda matenda kwaria tondu twina atongoria riu ngwiciria ndeto ni ifata muno handu ha uteti muingi ri ndeto ciaga ciagirwo kuonanirwo njung'wa nigetha imurikwo na njira ya kimucii tondu taru kuria kungi no nicizi andu ngiwa ni kwari githurano tondu no guko tagu kwa baruya ri ona maisa mao matiagicokire kwa baruya gwagikirire taru na guko kwa ruo ri ukamaigua ringi twacoka githurano kiria kingi taru Raila tuiguaga tumenyaga mekuo tuiguaga Raila eta na rucio ni mugomo auga mumirai niyo tuiguaga ni gucinirwo kuna mfara na ki no taru thaici kuhorerete muno makiria no gwitu ri gutiri tutirathurana kirima ni 24/7 gutihoreraga gutiri kuraceto niki kirathie na mbere tuko tukiurania haha na atongoria aya turi no arugire Mugikuyu there must be something ogyo ko gwika undu tondu riri non sisi turaria cia Njohi haya ndona president na gikaro I think next week kia macani kule mwena wa Miru na kahua na riu macio nimo maundu maria tungienda muno nigetha tu empower Mugikuyu atuike empowered na nigetha atige gutuika mundu wa kuguciririo ni ikundi atige mundu wa kuguciririo ni siasa cia mbeca inyanya no hindi ya mundu egutura atari kindu mundu nonsense meciria nyumba areciria ni kukureta no nyambe thie ngathikiriria koguo taru forum station icio tungienda muno cio horo wigie ni turaigua ni gwathi kwari horo wigie kahwa na macani na gwicende tondu tugo tukiaria muno hwaini thiini wa nditimurano ni tondu bado ona kwiciraniro matwiriire na makiuga uhoro wigie macani na kahwa nage icio macani iria na kahwa ndeto yo na deputy president no wahairwo wira ucio then tuthiete atia tugukorwo tugikia makinya na hau gathutha tucoke twikie na kavere tone ni tuthiete wega then guka gwa ikundi ta ici ri gikundi kia Mungiki no ni uria mari ingi kuria DCI guka uhoro wa Njohi ndoitire irathira aya na uhoro wigie maybe bara nyingi ri koretwo gucio tongoria ni maundu twagirwo gukorwo tukiurania tondu ni ithu marahutia ta ruriri na tuga uhoro wa ruriri andu makauga ruriri ki reke ngwire kuhindi tukeragwo twari ingi nonsense twahukire mathanda kareke tukinye hau ndakuhitia muno twahota kunina na ithu enyewe ona ona gabatoke nino ni thu ni andu akitithu enyewe tugage ni ng'ania wokire riu koguo gwicini utongoria wa rita riri wi kigeri-ini kinene muno makiria utongoria William Ruto na mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni utongoria wi kigeri-ini kinene kia uria
muno makiria Mount Kenya igwika uria kuhana uria guguthie na mbere riu menye riu tondu riu akire na kuria riu menya Gachagua ni wo gacokia ciuria muthenya umwe matuko mathianga matirukanga yakire mwarika na ugi tondu no igora ithu kura cikiri ho nyingi koguo ngakiona mutongoria wothe urabatara guguka kuingira ri ni arabatara ruriri so as much as maybe tungithira ri it doesn't matter kurio kuma ona ungiuka wingire ri kura utainda kura cia central ri nduri na kura ni kuracenjia ii muno ni irathi kundu kungi barui ya my friend niki ati ndui kaba kwaragia tutige gukorwo twito right ungirora president tha iciri andu ari ni anyitenetie ruriri rwa ruya na njira nene muno makiria Mudavadi na wetangura nginya Sakaja we ha Nairobi andu maikara toro andu macunga tondu baruya tuko tumanite thutha ugu umenya advantage ikoragwo ati matire maiguana yes matire makoro na urumwe na kainge na aingi ao matiko magikia hikura no tigicunje kinene muno ikagia kura no mufira no ugarurukano aya keriki mutigire ndakiona mwina atongoria kuma guku gitaru gitu gia gatagati nigetha makoro magiturania ate tugukorwo tugithi na mbere cio ni maina kihumo nwakigwo mama mundu mame gukorwo magikihutia rucini ruru rwa umuthi ni maundu maratuhutia nie nawe kiumbe na ni wega tukire tuikara tukimaragiriria rigithiete haraya na no gwicokeria nigetha tugithi na mbere gukorwo twikirunga maundu matiganite no tugo ndagi gutariria no ukorwo gitwariria mitambo-ini itu yothe we hare muna wa Facebook Kameme TV Kenya wakorwo kiheana mawoni maku togo mundu gwitwo gicania gikiheana mawoni make makigie finance bill na gutuika mutongoria wa bururi agitia besha icio ku onawe ungigwo wina kaundu ngenda gutwira no utwaririe ku mtandaoni Kameme TV Kenya kule Facebook na Twitter okuo na kugerera 21182 ario namba itu ya SMS no tukenaga muno riria ugukorwo ugikinyitanira na ithu tugundagi gutariria gutiga moko-ini mega mamundu gwitwo maina kihumo ikereka-ini ria KAYU KA RURIRI na nindi kiambere gikiria hari no ni gwicokereria no kwa ihinda riri gitufanie cingi uteti no utongoria gatho cia mwanya thengi muno makiria thini wa studio cito hwaini rucini rwa umuthi hwaini redit murano Jehova atena Justina wa mai na nigurikanagia hindi iria haria twari githurano-ini kone gwathiri uria mendaga no ngire deputy president muthenya wa umuthi koguo ndugagicethe ni mundu wa goro twikarite nake haha tuna Professor Peter Kagwanja na thutha guthio China karibuni sana Justin akwero wate weekend irahana gatia ndari njuru ndandu kuria Kenya na kigumo Murang'a nimanjirie ndimageithagia riu ngambirira acio ndimageithie na agikuyu aria kiria mavoko na macako ciothe ningwira nie ndi wa diaspora mugikuyu wa diaspora koguo weekend irari njega nituronire ya siasa irathie nogo tugukiaririria haha kabisa thank you Prof long time ureire ko mutongoria ndirarite kuga chinche yari kuruweta Beijing ndima Beijing gathi kundu gwitagwo Hubei province na kuria China gathi kuona kuria China yambiriirie kundu kuria bara yarwa kamau muthenya uria twahurukagia mukami wake mathi na ndari handu hetagwo Shibaipo hau niho China yambiriirie tondu niho riu mundu gwitwo Mao Zedong oimire agiuka Beijing nigetha oe thirikari na nigetha ambirie gwika ati tondu ucio nimekite wega muno tondu gutukira tondu ni marameki mbeca nyingi muno na nyamu etagwo patriotic tourism ithuona tutiri ona emu tuthia kuona Fort Jesus patriotism na pira ya Vasco da Gama no na riu acio nima uguthii ugakora ciana ciari traini raini ya kilomita ta 6 acio the no ire tonya na kanyamu karakirutwo you know wakiona ni marakiruta wira mwega ngathiurukanga ku githi kundu gwitagwo Jending wakuno kuo munini wa ule president ura we kuna kia kureire gwatungataga ri mwana puni ndui guku gwitu ungikorwo wi
no ciarirwo Murang'a uthi Murang'a secondary school, primary school, Murang'a secondary school, high school, Murang'a Technical University, no andikwo Murang'a this no ture ku China ndogika uguo. You cannot be a leader kuma MCA guthie na iguru utatungatite nja ya kuria waciarirwo. Eni utungate nja ya kuria waciarirwo na ndungituika munene wa bururi ucio giko ndwathite andu 110 million gwa kahinda ga miaka 10 no kahitukio no wathane. Tumati kuna chance ya kugufu ati tukiuga goyo ngekire ati ya maratathi make ti mega uyu hana ucio no ukawe maratathi kana nduri ka history kega ka mundu ni ne tondu wathanite miaka 10 nigo uingire kamiti ire yathanaga tuge guku gwitu cabinet ndugikinye cabinet tutete 110 million people utamathite no gacoka kahitukio ni miaka 10 no gatungata nja ya county yaku for no less than 10 years. Anyita ina ndo wajuga tuika national riu no gicoka kwanyu thutha ucio you are not tribal kwanza igira utungata Githumo Siaya kudu miaka 10 nyambe nyonane na Kanungo. Thank you na karibu. Asante. Thank you muno makiria. Riu hindi urorite kwi maundu maingi muno hindi wathite gucera he maundu maingi muno mahanikite ne tugukorwo tukimariria tuturite hana Justina no turathie na mbere na gwaka bururi na Justina weekend twakionire siasa uria irakihanaga ni ndiracionire bururi ihana atia kwina temperatures no muno Mount Kenya ona ni ndireuria atiriri oko ni kiama Western ni kia Mudavadi Wetangula DAP ciothe iko matiruaga ikambaine mena ciama nyingi na ni mahota gwikarania nginya kia ngiru kirio ku kwina kia ngiru kwina Waipa Mutua Kibwana na onacio kura cio ni nini gukira citu na ni mahota gwikarania na maga collaborate ithuiri waga anga Kioni aga Kanini Sabina so ukona there are so many issues na made dogo daigire NDC athira ni tukona ria kugathii ni unaona riu kwina allegations anga Kioni na besa maundu maingi muno maria Kanini arakiuga no riu ithu tukeyuria atiriri tondu ni ndakire wa Jubilee ona ni nominations cia gitumire nyume ku 2017 geretie kumamathira kura ikambaine mavuko ukona ati ha hena challenge ya ndwiri kwina mundu umwe urenda maikare o kuria mari Azimio na kwira ari angi marona future no kionia kariganirwo ati guko kwa legions kuma 2013 twari na kodi gugioka NASA kuroka Azimio koguo every election mena thirikari campaign cia Kenya ni gukona new coalitions koguo kionia kirwirira maikare Azimio ri aya ngeme bunge ni mara complain matiheago gitio Azimio agona Waipa ina lesser members of parliament na mena gitio ati Waipa ina commissioner kwa PSC Parliamentary Service Commission Jubilee dere itikio kio iro ni Azimio ni ODM ukona there so many issues irathi na mbere no ni woni wakwa ni ati andu aya ni maikare thi maranirie aya mena ite maraheirwo ri aguthukio ri ni makeiguire Kioni thai tondu akirinja ndari kindu ni maranirie mundu ndagakioe position ciothe maji kurwa no ona kia msingi ni maririkane UDA tigitu no guthie guthuka na ku andu magakiona wa gutengerera o kuria mumire but challenge hari Mount Kenya ari angi mena ciama nyingi na ni mara collaborate ithu twaga gwikara wega niki Prof ni kura na NDC kwina maundu maingi makoretwo magithie na mbere ni kuretwo kwina jatukano thiini wa kiama kia Jubilee kiama kiragucanirio muno kina demand take ndiramenya ni kana ni mwifange andu marefanga ni undu wa 2027 kana ni atia na hau niho mugikuyu ari tha ici na ni turari tari muthenya wa irathika kwina mĩario mĩingĩ athie na mbere muno hena yake gikundi kia mugiki koroneka ta kirathie kirurumukite na ni tone kiria guthie haria DCI yakenderio guoya muno makiria na decision irakorirwo githie na mbere kuria thika deputy president yakorirwo agikirwo makiri na kuga ndeto nayo korwo kigadirwa nayo hamwe na tongoria ya maracemanitie na Kidiki ni arakirio agikira hinya ndeto icio na arawiboro nake gutiri mundu ugwitikirio gukorwo akirurumukia gikundi ta gikiro atuthiete atia ta ruriri eka tuge atiriri twateire
bao haria mbere Justina karibu sana ciana tucite platform nawe na congratulations ni undu wa haria campaign you know no kodo na hotana no andu muone ni guskoete na mikiha ni kumirite ni guthiite ihenya ningi ndakimenya wa kirere kuria gwitu Murang'a ndarugamite Murang'a senator na githukura ciakwa ciende njiganu no ikeiyo ya tumenye thuthi yothe ikiria mbusha ikiria ikinina no undu wa bata ni atiriri o hau ha turari horo wa transition kuma hindi mwambiriria ati mutigathura na murithia ati nyamwitagwa ga consensus andu maranirie maiguane na wathani nduheanagwo na gathani na wathani wamuranagio ni raia kuma hau no twambiririe kugia na thina keri Uhuru wa Kenyatta akirega ku nominate successor oguo gutire tutigire na kioni torkioni ni secretary general tigire na kanini tungire na mundu uria worotirwo ni Uhuru na hihi uri ongiraie rona niwe mwega succession igakorwo njega toria twari na Matiba na Kibaki no wona riu andu makarora ni Matiba kana Kibaki tugakirwa muico-ini tugetikira na Kibaki gwikatia ugututongoria transition iyo igioka wega muno ya Moi ya mundu gwitwo Kenyatta na igioka wega muno Moi na andu aria mamubingaga Abi wa Koinange and so on uguo mahitia thina witu munene muno wa Gikuyu-ini wa miri hau transition riu muothe witikire kana ndwitikire kingpin wa Mount Kenya region ni yothe ni Ruto yes tondu kana ni rigathi kana ni uriku all of them are the core of the beacon yao na Ruto na Ruto ni legitimate tutiga gutinda tugikati yes ni turari horo wa magoti ni turari mathina maria mangi meho manyumba aria tutaretekania namo but in practical terms so andu mathia kuga gikene giciko gikene gicakuri you know uguo ndeketu twari horo wa ma no waheirwo kura niki ni mugikuyu kana ahitirie mugikuyu ahitie kada ahitirie Ruto no wikarire giti sawa riu twarora hau ri uhoro wa Jubilee ni kiuria kia riri ni hatuguteithikira nikio kiuria kiria kiriho tuguteithika tungirumirira Uhuru kana tuguteithika tungicoka mwena wa Ruto kiu nikio kiuria kiroria Mount Kenya region hathiri kingi tondu kioniri ni maitho ma Uhuru icio nicio citagwo na githungu proxy wars ici turona hane proxy wars kanini na Sabina na ni andu a Ruto mwena wa UDA riu tude ukimabatithia maritwa manene secretary general party leader the real power ni ati mwena uyu ni Uhuru na mwena uyu niki ni Ruto bara iria twambiriirie kuria twetaga tanga versus kiereweke itire ciathira they were not resolved by the election tondu Uhuru ndari etikira ati ni ahotirwo niwe kingpin wa Mount Kenya andu a Mount Kenya nao ni makurireire magithii gwaki kwa Ruto riu thabari no yothe tukite ru haria twakinya ri twakinya tugwitikira Ruto na andu ake kana tugwitikira Uhuru na group yake hau no mugiko arathura iko igatiriri Uhuru power yake ndungi dispute tondu muico-ini munene ri korwo ni atarirwo ni andu wega kirwo ati power ria o enjoyaga woima constitution itagwo moral power tondu ni na institutional power ni ndi muthomi my power is moral power ndiumaga na kuria ati giti kiria njikarire ona ungihe giti kana unyime giti nie ka power gakwa ndi nako tondu koimaga haria ki moral power ka mutungatiri na bishop na acio nako konoki moral power no ka spiritual ka muhuru wa biashara koimaga urugari wa becha ika power kau ti moral power that's material power riu Uhuru akamenya ati moral yake ni moral power yumete na leadership ira hete andu aikari oguo horere eterere hindi yakiriyumana andu no makagira no ungikorwo aigira kuria ndoro-ini mwambiria gukimana na Sabina na kanini kega riu nawe kuma hau no amenya muthungu igaga atiriri when you accept an invitation to a fight in a pigsty ukoima hau na gikota o mwiriku iyo haramu ugu dukanetikire invitation guthikurira kiugo rurua dukanetikire ona utuka wigatiriri uiga bare no tia kanini uiga bare no tia Sabina uiga bare no ni Ruto yes na ni hwagirirwo kumenya kugia na ugi
Ũngĩtakwo atĩa president wĩ office ũrakũhotire na kura wĩna all the whole machinery wĩna yothe nginya CID, you know, intelligence yothe icio iragĩtwo deep, shallow and narrow states ciothe ciarĩtwo raini, agakuhota gwaku mũciĩ nginya police station ya gwaku nginya gwaku. Rĩu nĩgetha ũmũhote kana continue na legitimacy, you must be wiser than using hard power. Hard power kana hinya ũyũ wa ngundi ndũgagũkinyia kũndũ. Soft power nĩwe gagũtwara kũrĩa gagũtwara, tondũ soft power ĩcenjagio gũta rũhuho. Mũkũnĩ andũ arĩa makiũĩ ũhoro wa siasa cia Mount Kenya nĩ moĩ interest nĩcio imataga. Ũmũthĩ andũ no makoma gĩkugĩrĩria kana gĩkugĩra mbu, rũciũ mũkorwo nĩwe mũthamaki wao. Nĩwona ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Mũngĩki nayo ĩrokĩra ha, mũngĩki nĩ ngayũkanu. Andũ marari ũhoro wa Mũngĩki. Mũngĩki is not homogeneous, and I have published a lot. Na gĩkĩenda gũtũma nginya twĩtanie na Uhuru nĩ ũndũ wa kũgwetwo nĩ Ocampo. No niĩ ndarĩ mũthomi, ndĩ mũthomi na do research na wĩra wakwa nĩ ũthomithagia universities. Wathi nĩ Oxford na kũrĩa kũngĩ articles ciakwa cia Mũngĩki. Na ndiaragia ũhoro wa gĩkundi atĩ tondũ nĩ kĩega kana ti kĩega. Ũrari ũhoro wa dynamics iria iratũma kiumĩre. Dynamics iria iratũma Mũngĩki ĩcoke nĩ thĩna ũrĩa wĩ Mount Kenya. Poverty. Atĩ Mount Kenya kũrĩ mũndũ ta rĩu thimũ-inĩ yakwa ndĩna kĩrĩa thimũ cia tumia. Professor Ndehera mwana fizi kũrĩ wĩ Jiris, Professor Ndehera mwana fizi kũrĩ wĩ kũrĩa Kameme. You know, macio mothe nĩmo tũreka atĩa. Korwo andũ acio mena mbeca matingĩnyandĩkĩra. Poverty. Kũrĩ mũndũ ũrarara tarĩte. Rĩu Mũngĩki yũkagĩra ha, na nĩkĩo yambĩrĩirie 1980s yũkĩira ha. No ĩgacoka ĩkahĩmbĩrio nĩ ateti. Rĩu Mũngĩki ya Maina wa Njenga ĩ mwena wa Raila. Na nĩ araindi na kĩ na Azimio. O ta ũrĩa hĩndĩ ya Kenyatta Mũngĩki wa Maina warĩ araindi na Moi na mũndũ gwĩtwo Moi. It was the end. Na nĩ ũkũririkana mbara cia Naikuru. Wacoka mwena ũyũ ũngĩ kũrĩ Mũngĩki rĩngĩ na wĩkora wĩ quiet. Na weyo ĩhoreire oro ũguo ndũramenya mwena ũrĩa ĩrĩ makanitha-inĩ ĩyuire kũu makanitha-inĩ. Na nĩ andũ agima ahũria biacara na andũ angĩ. Na kũrĩ criminal Mũngĩki ĩtarĩ mwena ũrĩa ĩrĩ yetereire kaheo kanyamu ĩrĩe. Ndawa anga kenda mũyũru anga ndũ ciothe. Wako nĩ thomete nyamu wega mũno. So gũtirĩ atĩ ugete Mũngĩki nĩ iracoka, Mũngĩki nĩ rĩkũ iracoka. Maina Njenga kuma hĩndĩ ya niĩ ndĩmũĩ ndarĩ akorwo atarĩ na Raila. Tũgĩka constitutional 2010 nigetha acoke mwena wa constitution harĩa arĩ nĩ ũrĩa twekire nigetha matigatuĩke atĩ constitution ĩgũtũma andũ maite thakame kũrĩa Mount Kenya region tuthurane gũtarĩ na kĩ na gũita thakame. So rĩu nĩ ũndũ ũcio Mũngĩki ndĩngĩaga gũkũra angĩkorwo ndũra address the fundamentals, na fundamental nĩ thĩna first of all. Second, understand Mũngĩki nĩ political tondũ na Maina wa Njenga nĩ arakĩrũgamĩte senator kũrĩa Laikipia. There's a political wing to it. Na ndirwo nayo ta kĩama mwena ũcio na you know just deal with it that way. No ngaigua atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa ndakĩrĩtwo ndĩngĩtuĩra ngakia. Ona thirikari nĩ ĩrenda kũmenya hinya wao harĩa wakinya. Wanyita kamba kamathukia nigetha wone ũrĩa megũka. Rĩu nĩ marakĩonire makĩhana. Aya, wego ngamutengeria mutengerania ri. Sio tahomaga. Ndio tahoma. Turoko horo wĩgie Kingpin na nĩ ngũkũria kĩũria professor akorwo ahutia ciugo ahutia. Na mwĩroreri o tũgĩthiaga na mbere na gũgĩcira. Ngwĩraga kwarania nĩ kwenda no tugũgĩtua cira. Na mũtu ũmwe ri ndwatũraga ng'ũndũ kana mũgogo mũkĩhingĩrĩria iriũko. Kenyo na kenyo cioyanagĩra nda. Ona kĩara kĩmũndũ kĩgĩthiĩ kĩoraga nda. Ndĩna mbeca 300,000 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number tũgĩcokereria ndereti-inĩ na nĩ mũhotani witũ wa kerĩ kũhĩtũkĩra paybill ya 570-3131 akaunti nĩ Mwandĩka Kiugo Jaza 99 nigetha wĩhotanĩre 300,000. Paybill nĩ 570-3131 account name Mwandĩka Kiugo Jaza 99 na nigetha ukorwo wina kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Nĩ ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ tukĩingira thaa 2 cia rũcinĩ nĩ ukorwo gĩkĩhotanĩra kĩmatika gĩaku kĩa 300,000. Justina. Professor Gatiriri, Kingpin wa Mount Kenya na ndandĩka nĩ Ruto. Gĩkũri mwetenere ugĩte kagutuĩka mũciĩrĩ.
gatihakagwo mugeni danger ya gukorwo Ruto ari kingpin indi ndo tukuria no guturaria nari ni rona taramenya kira kirathie na mbere nyambe njuge kwanza ni uru muno ndiraiguire ati NDC former president ni aigirwo thimo ukayuria atiriri koguo ona security jeshi yake basi ona koti ya thirikari ri ndari na andu me hakuhi guko ginya raio thimo toko na ihiro ginya indo nyingi ginya mbeca muhuko na tutioi ko ni kuonania haria hinya wa Mugikuyuri we are under the mercy ya mundu ungi no danger no yokire ni undu wa ufatari witu Ruto atura etagwo maharambe Gita goko diaspora andu a PCA ko majira ati ndugitwethere Ruto oke harambe tondu ndimona ni hindi ya kugetha ni kugetha makariganirwo kuria mbeca ici irauma ri nake ni investment ni gugakinya handu aiga atiriri ore ndamuheire mbeca mucokie guoko andu ni marera abunge a central matikaetikanirie na finance bill no mubunge ucio ena power iko kwaga gwitikaniria aige maugire ati matiare mbia Ruto ni amafandeire campaign oko ni makanitha ni ekite maharambe maingi muno ufatari witu na greed nio itumite ginya tukeherera tukapoteza uria wari kiongozi witu uria oe mathina maitu ugo kama mundu riu uria aratuthogotha tu weekend nao ni wa Mugikuyu arafail ku understand that twi hamwe ri tukona hinya muingi muno na twathaka tukahana ta andu a western ni ingi hakwi I think to 8 million me 8 point na hau thutha witu hanini tukariganirwo tamai itu ni tumaga atiriri mundu ukatuthogothe tutuike weekend ona ithu koguo Ruto e kingpin witu na tutirarega tondu mbeca ciake nicio cimuigite hau na ni tamai itu no ona kuga ni mararwa na njohi nyambe njurie thirikari ona ni njuragie ginya DP murarwa na njohi na kambuni iria Uhuru wa Kenyatta hikite no cio muraheire mundu ucio giti kia Kenya Invest Council mugithie hoteli yake ria kwari na cabinet meeting iyo ugo ni kuga ni mwamuthambirie muoco moja mukiga undu ni mutheru riu na wira wake ni guthondeka gin na vodka ri iria muraiga irarwo nacio njohi ri what are you saying iyo ni gukorwo mwina double speak njohi ona mundu ni nyuago ona tene toko professor ni agutwira ya nyuago baada ya kazi no ri mundu aranyua ni undu ariri ndarokera rucio rucini korona ni ndiguka guko toko ndi munyua njohi inginyuete ndina hangover mundu uyu ri ndari na gwa kuroka mundu uyu okoni ari na mutumia ri ni morire na ciana ndarahota kumarora koguo ri professor rega poverty na gwicira ugo niguo monire nigetha Mugikuyu awikenwo ni akorwo na thina akorwe muhoi na ithu twageria kwira andu twi hamwe tunyitane tutige tama okona ni KMC ke hau ni uriigwa mwana uyu ena idea ni areretwo itura-ini ni urona uria mitugo yake ginya uria kurite no ena idea mwaga gu support mundu tocio niki mundu ona athie bunge tari uhaha akaiga ati ni ndira support ni undu wa kina na kina tari ira wa mucoba ni araruaga muno no horo ino wa finance bill na darora comments ande mamira uraria na ni Ruto ugukinyetie hau wiria wari women rep andu matirai na bata nawe koguo andu marero mukire tondu Ruto ne gukinyetie hau no korwo ni inyue mweikire atongoria nyumu kama twara hau mangirathikiriria Mukenya kana Mugikuyu akaruta maoni no riu aingi ni maragetigira tondu ni makehirwo ticket ni mahirwo finances koguo ni manewe kingpin kwa ihinda riri no on all is not lost nitucokanirire twaranirie oko ni collaboration ciama ikoro inyingi no andokira mundu handu ni sawa no the danger ya gutongorio ni mundu kwao wifangite nirona ginya ma MP make maraiga we will not change ginya full stop kowe ni araigwe na confidence no kuri ithu turahinyiririka twaria andu makero mwathondekirwo ni Ruto mukire thank you prof ndira tucokererie ro hau igoro rigie mucio kimenywo ni muroki ni toro whether we like it or not hena mundu Ruto tangi kimenya maitu taru I wish heda turari hori kimpi turari akane gacagwa kan ni Uhuru ndire hu ni understand ka tondu ni mururiri na ni ate tugwika ni tondu hena mathina maingi megutukomera no ko ni poverty oteo ri yokire strategically ihorogie andu aya magithina nigetha tuhote kumara na nginya serera turakegiria na thirikari noyo no riu ri tugikorwo Ruto no guthi na mbere ari kingpin wa Mount Kenya rucio rwa Mugikuyu ruhana ngwiciria atiri tondu ya guthurira iragwo ndiriki ndirigorwe oh yes na kitanda kiria wara ikiatia komere au tutingiaria muno horo wa Ruto kindu kia tungikira hinya ni atiriri kura ciatarwo cia Mount Kenya Ruto no eki kingpin
niwe kingpin tondu bururi witu ni wa democracy tondu mugikuni ndi muthuri wa kiama na kiama ri gitiri uteti wa kuga ati niwe we hara iguru tondu korwo riu niturario horo wake korwo mugikuyu uria hana na culture itu na miikarire itu hana niwe ugaga ri muturi ni wongire kingpin wake wa Mount Kenya tondu waitiririo maguta niki ni ciama ciothe cia Mount Kenya kuma njuri njeke tuthiite kiria ndiriririe ria ya Embu ugathie kiama kia Ngome ugacoka ugake kiama gukumuranga Mount Kenya eno engi riu no tiwe kingpin Gachagua ndagerete njira iyo Uhuru nake ri andu ni mara kura uria irakiuga turaria na kura Kenya ni democracy na mugikuyu ni one of the citizens aria mari guku citizenship ndikoragwo ikapira citizen ikoragwo individual nikio turathina individually kuri mundu urahota kuriha fees kuri utarahota kuriha kuringana na uria utoro waku ikitete ohana debate ino ya kingpin ya Mount Kenya ni ndiratutwara wega tondu riri ndiratwira watwika kingpin ni ati ugutwikira na nikio gutuhe tutaraheo kuria kungi uguo ukarega ku understand mathina maundu maria mari kuo Mount Kenya maundu maria mari kuo Mount Kenya na njari horo wa Mugikuyu na muno njari mwa Muranga tondu ni njui ni njurukite na ndi wa Muranga ni magamuranga na ni na ciaria kwa mari Muranga thina niguo ratugia na thina ucio niguo ratuma tutwike ngware cia guikirio tubebe ugeka atia ukoya thina ucio niguo ratuma na citu inywe njohi tuma ciana citu cingire mungiki ciana citu ukaonaga mundu areka kiundu utagitangihota ukoraga ikuo ciekuo ciromana na andu ethi kugera ngero utarahota gwiciria horo wacio ndutukoiga atiriri mbere ya twambite kurora no kingpin reke twicagurire kingpin ni undu wa development korwo ni Gachagua tondu Gachagua current ni wena status he is deputy president wa bururi uyu ni wena status na rina status ri icio ri ingikoria moyekire nyigire Mount Kenya takaragita nimejeherie mathina igikinya miaka 3 wina ona gutikiuria giki gia kingpin turatinda tukiaririria gutiri mundu ngiari horo wakio cokia ciana cukuru leke micii yone gia kuria leke ciana cione mawira leke andu aria matari guku matakota kuona mawira guku mekire meri matware kuria Korea matware Japan matware Brazil mathima marute wira macokagie mbeca cia kuma diaspora na ithu tukona kanyamu kuma na kuma tware America kuria kungi itondu twino hoti ucio Kenya itondu Kenya ritwa ritu ni inene muno we have a big name you can know ati no tuhote kuoya anake milioni 1 in 1 year ma distribute mabũrũri marute wira macoke matumage kanyamu na kundu kuriku tondu twina andu aingi muno mathomete kuma form 4 guthie na iguru kuri tuli na polytechnics na TVET institution nyingi muno iraruta ciana no tuhote gutwara andu South Sudan tugie na contract now na agreement Shumari tugie na agreement yao tondu hindi mareka reconstruction moe ciana citu ungikoguo eherie mathina macio mothe muciri ikuria gwitu Muranga na Nyeri Nyahururu na kuria kungira Ikipia gutire mundu mukaria na kihoro wa kingpin acha ugatwika kingpin automatically no anyita tondu ututige kurumirira ng'ombe tutongorie ng'ombe tondu ni tukumira haria uthi kunywa ki mai no waiga ati urumirire ng'ombe ati mihuraga na gukuthutha riu strategy cio cikorwo cia ugitwara ng'ombe giathi no ng'ombe rainukia gwaku umitongoragia ki haria mbere nigethe menyage haria rithiaga kabisa kana nyita ndanta professor ni toru no wega otogo ningi witago mwetemegeira kira giki hoa na nitwetemegeire ihinda iraihu muno na thabari iria ibere ni onene ni tondu ni ndarora njire no na njira ya ati ni twambia kuga kwina maundu maroka thino ona tukiwa kingpin ya niwe tondu ugane bara ina area thamaki na ni aria tungiuga umwe no uga thaici niwe kingpin umucio ngi no urariho haya ruriri rugutigwo hani tondu uyu ndai na thakame ya ruriri tucoke ni ndimo kabira tucoke tuthia hau hangi ni kwage na mungiki Justina uria mweta kingpin ri ndo icio ni ndo akuthira formula iriku tutana kinya utuka national nginya ko yaria umite
Riu ona oria professor rauga DP no agire gukorwo agituonia riu direction go perform umenye na ithuĩ twaragia gukunja ta ni njaragia gukunja no ndire na hinya ucio no DP ri kuga ati ni ararua na mutu wa masiwa ndakwira o muthenya ni araririkanio wogire 6 months na ciathirire May 23rd mundu wa maziwa nduri onaninana nake nduri uragura iria ciringi 70 rekendio ciringi 40 kuria aria maragura DP ni agire riu structure in a way ati oria professor Reiga wira agarute wira mukenya mugikwaje kugatiri na ni mai mundu uyu ri niwe wa deservaga no kuonekana riu ni arengira ninge haro cia aria top kingpins we onagire ukorwo ye wa mwanya ndage conform na haro icio ciao atu performere na ningi kuonekana ta ena personal vendetta na Uhuru wa Kenyatta ni matoko mena personal vendetta tutiui no tondu niwe hari aikarire hena legitimate power ndagerie acenjie muundo ti ati waikarira giti no ri revenge uri ungi kana ni uri aria uru the more DP araria the more aragayo kani andu no igwe tari uri ndonire andu makiuga ati hey housing ino ati macadamia ari maragurwo 10 shillings per kg thirikari yake kiganda andu marugire atiriri inyui tugegere thirikari ina wira muingi muno ro riu ina housing fund mwambe mweterere turike gwaka nyumba maundu manyu ma industry ni magecirio ma makadamia koguo already ona mwiko ni mugayukanu kwina aria meto tugege kwina aria azimio othe wira wa DP akoro nigetha onekane ni emwe na wa ruriri ni gucokaniriria andu matige kuga ni ndire wa Kenya Limited Company but nake ni aronekana ta arafuelo then oyo ona nie koro ndiwere ona maina ucio jengari no ndikimuria tiri mundu toka twaranirie you know matingerega ku understand na tondu mwikiria mwikavire emwe no kureka andu aja na niho twafailire kureka mundu anja amenye weaknesses citu so ine yaku haha he mundu ugire ati ni aratunyirwo gitianga wipu anga wa senate na arari ugikuyu professor mari nake haha akigati nie ndirona ugikuyu uyu uri urandeithia no kimuria atiriri koguo ni tunogetio ni utongoria twegete-ini tuga tutirateithika riu tutari gete-ini tutirateithika niki tungika ni turore internally Mushumari ndari akorwe president na ithu tukoretwo 3 times uguo ni kuga atia acio ri in fact nonekana they are doing better than us okone nyama choma niyo marahehia biashara iria ciarutagwo ni mugikuyu maikarire hamwe makiuga asa unako tutire hari iguru power no rugari ukwanjiria na ithi koguo ni ithu tucokanirire atongoria itu matige issues ndogo ndonire andu aria magwire Jubilee ni mathire kuona DP weekend ani ngari wori okorwo ni uria we MP wa Kieni waigira na uda nake ni okire riu no monene in terms of protocol no meona kwena mix up no wega andu mashikane mamenyora tuguthi na mbere urugari wa ruriri rucoke fast Thagi muno makiria icio ni cia ruriri ni tondu haha tukiumite iro tuhunjie Jerusalem tucoke tuthie Judea reke tombe tuigue miario ya atongoria iguru rigie iria irehete nacio kienji muti Jackson ukunjigwa na nigetha tuingire professor hindi iria urakinyukangitie guku gutire kurahorera tatiga tuigue okia mtata mararia tena president ya ayo nasema ni rafiki yangu lakini mbele ya katiba ni rafiki yangu mkubwa kuliko wewe. Na nimeangalia finance bill na finance bill inafuruga katiba kwa vipengele kama 6. Na mimi nakuomba waheshimu katiba wazitoe kwa sababu wasipozitoa tunaenda kukabiliana kotini. There is nothing to complain about, but there's everything to fight for. But let us avoid that fight. Let people not fool you here. Let people not deceive you. There are issues in that katiba where even the Supreme Court has pronounced itself that need to be honored. We have things in that katiba kama hii housing levy. Ilikuwa kwa ile nyingine na mimi ndio nilienda kotini kaichapa mpaka ikarudi kwa voluntary. Sasa mnataka tena nirudi kotini? Wewe sasa unataka kunipeleka kotini. Na ile kazi mimi nafanya ni kupangia watu hawa ajira. Kwani sasa utaki hawa watu wapateko kazi? Please. Hokia, tafadhali. Ama namna gani jameni watu wa Busia? Nisaidieni jameni, mumuongeleshe huyu jamaa apunguze mambo ya kotini. Yeye amesema ni rafiki yangu na ni kweli ni rafiki yangu. Ama namna gani? Tunaelewana? Na unajua uzuri ya huyo Kia
hata akinipeleka kotini si mbaya, kwa sababu yeye hajapanga kuharibu biashara ya mtu, si ndio? At least hajapanga maandamano. Aya ni president professor mena murugeto okia ruti senator Yes, senator. 11 ira hire thine ya 3%. Niyo maraririria. Kire kari ni ndakenagio muno ni siasa cia UDA muno to ni ndakire Jubilee no ndakenagio muno ni siasa cia UDA to nuonaga ya nendo maikaraga thi magacira na maracira merekeirie mundu wa kawaida ni wetagwo people centered policy na maundu maria mothe matwarirwo kuri raia nigetha acagure mari mathuthurie na nikio kuona thuri ta Njuguna wa Ndung'u professor ukona andu mari gatu akuma gwitu ni mari mwena ucio ginya athomi ta David D ni mari mwena uriku tondu kwina uhoro wa gwiciria no riu maundu maria maracoka guka thutha wa thirikari gukumbwo ri magakwira no hari ati urio campaign na wathani ni tofauti na ungirega kubanga wathani uria wabangite campaign ni he ukona thina tondu housing levy ni muthenya ungi muiritu witu aranjuria ati riu tondu muthuri wakwa narangurira nyumba ri ngutinio mbeca ciake na tondu riu ithuĩ tuhikaga nigetha twakiruma nyumba ni athuri aitu na nie ndi mwandike ri ndirarihio mbeca cia levy cia gwika atia riu iyo ni agenda imwe gwikiri in public relevance ya levy no justice yayo question of justice nikoro na mtataki alia na digimehura ni digimehura tondu anything that empowers Wanjiku ni digihura no umenye undu wothe uri ureka o satisfy criteria justice tondu wathi our national anthem ekwiraga justice be our shield and defender ndukanariganirwo guo is the first player na tithe troiga na tutirera mugikuyu kana mundu uri ungi turera Ngai oh God of all creation noigwa justice be our shield and defender oguo any policy ira contravene justice is not right undu wa keri ni horo wa turari horo wa nyumba ti horo wa nyumba turaria agikorwo nyumba ngahota kugura kana ngahota kumigia ndina miaka igana ria 45 ri ningaikara nyumba iyo wika calculation iria ireko tondu mathabu ti andu wega wa Mukenya na university na githomo uguo andu ni ogi nginya uria wi haria gicagi aitu Kenya njeru akenywa ndubia ni mundu muthomu na ndamugeithia andu a Kenya njeru ni mundu mugi ni arahota gwika mathabu make ukamenya ukirutwo 3,000 ri nigetha ukahota kugura nyumba ya milioni 3 ri uku ni ndi miaka igana rimwe ria 20 iri nyumba iyo ni ugaikara haya ucio ni undu ungi wa gatatu nyumba twatharirie kure ni ndikenjeri horo wa Mount Kenya nyumba twatharirie iria ciari cia makuno cia nyeki cia kugitwo cigethario ni atumia no gucanga mbeca magacanga magiakira athuri yao nyumba cia mabati manyita nyumba icio cia mabati cia coka nacio twacieheria ni undu wa kurihwo mbeca cia kahua njega na cia kurihwo macani njega kuria kwanyu Kinyona na kuria kungi andu magiaka tunyumba twa mahiga angi magiaka twa mbao angi magiaka twa mabati na guku miena no turathi na mbere riu kire turetereire ri ni policy igutuhotithia tuthie bengi kana kuria kungi twake manyumba rural area in other words riu turaria uhoro twi hustles no tutirarora hustler turarora kagwanja uria wi town tondu renda ni ngie nyumba ya raithi ni ndi hustler ni ndi middle class wanyita ni ndi middle class na ndi middle class ri ni nguhota guthie bengi njoe tubeca njake na ni nyumba icio affordable housing irorota ona hau ukoria kiuria atiriri mundu ria wi Nyahururu ri kana kuria Karauri mundu ria wi kuria Gaturiri gwitu Murang'ari mundu ria wi kuria Kieni ri uikara kanyumba gake gakoretwo kiruka miaka 50 na ni karambiria gutharuka tondu ni gakurire policy ria twinayo ya kurora nyumba icio cia andu a kawaida ni iriku uguo ni tukwendwo tucoke kuria Baranginyo tugie na housing policy irahutia mundu wothe even rural housing
na rural housing ni nyumba ya andu kiumbe riu mundu utari wira ri na utari muri wi kana mwari wi wira ri nyumba yake igakwo no no wanyita to na tondu nguheaga example yakwa ni njikarite South Africa makiri ya miaka 10 na ngagia nginya ndina mucii ku kana ngoretwo na mucii ku uhoro ri wa bata ni atiriri kundu kario no hora nyumba na thirikari kana na county government tondu uingiraga bengi ukoya tuindo twaku eitho gaka kana ukagura kanyumba gaku na wagaka ri ni ukuhota kuriha tondu uria economic policy ikite atia andu ma concentrate na policy matige gutwakira manyumba na niguo urari thina wa Uhuru wa Kenyatta. Thina wa Uhuru wa Kenyatta ni gwiciria no wakire andu nyumba na tuguraga tuhikagia tumia itu niga tumakire na watumia maitu batuhikagira moyo ni tukamakira ki manyumba yukana wanyita riu kiri ungika riu uthondeke policy nigetha uhotithie njakire mutumia wakwa nyumba njakire maitu nyumba njakire uri ungi njagirwo guteithiriria ake nyumba na njira icio no ungiuga ati no nginya turute 3% nigetha tugakirwo nyumba na nyumba icio ndu yugaikara ku tura mix kindu gitagwo capitalism na socialism. Kenya is not a socialist country. Wathi wathoma session paper number 10 ya 1965 iri yandikirwo ni Tom Mboya na Kibaki yo igire ithuĩ turikoragwo andu a thoko kire marigo makwa gatwara thoko ng'ombe ciakwa gatwara thoko uguo ona nyumba ndenda kugurira ki thoko no wathie China atau ndirari Ethiopia weekend ndokire Hawaii Ethiopia wathie othe marakiruma nyumba niki ni thirikari nawe wakirwo nyumba Addis Ababa nduri kagia mucii kuri ya muhara kana kuri Oromia haria waheo nyumba ni waku na ndiko gutura na nduri kindu kigiukagia ati kanyumba kari ungiciria ati ni ukugia mugunda tuike murimi uthio heo mugunda eka 3 kana 4 ni uguo ndugacoka Nairobi acio ni socialist makoretwo me communist ida ithu tutuike true to our system wakorwo twetikirire mfumo wa biashara which is market economy turejire riko wakorwo turete socialism ya muici ingi gutiri cia ati cia kuga ati mundu eke atia mundu gwitwo Meles Zenawi wa Ethiopia gutiri mundu thiini wa continent ya Africa utaxete andu ake ta muthuri ucio gwitwo Meles Zenawi tondu ataxi andu ake nigetha ake damu ya gwikira electricity ino iguku na andu hindi ria kuire akigutwo ndege-ini nigetha oke hurukio andu mariraga maithori makimuka Meles dem ni tugwaka we will pay tondu metikirite gwika atia andu a Kenya matire thina na kuruta igoti ungimera ati tukuruta mbeca ici nigetha demu ino yuke nigetha eherie mathina maitu mucii itwakire manyumba itware ciana citu kuria andu othe ono umuthi ni na no mucara wakwa no nguhe ki wothe wone nginya itonga mundu ureka atia kiserenda mucara wake nigetha andu meke atia mateithike kiria andu matari marona ri ni haria mbeca ici guthie thank you no wega tukamba gwikiri hanini na nigetha tucokererie tutirihe ndereti andu matirona haria kiria ikombe ria itwo niguo professor arakiuga kana ni atia utheri wa ndeto maundu matire maraigirirwo metha-ini uria kwagiriire nigetha mundu aheo kihoto gia niki kingituma arihe mbeca ici cia nyumba ona insurance to turakiriha tukaba wikiria tugiuka ne 300 kuri muhotani witu wake riko itukire M-Pesa paybill number 5703131 arega kiugo jaza 99 tugicokereria atuke na mbeca tugitiriha ndereti ndugathie kurayo.